Thutha wa gĩikaro kĩa ihinda na ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga eyumĩririe mathaa ma mĩaraho ya ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa aingĩ makoretwo magĩkwĩra na gwĩcirĩria kũrĩa anĩrĩire nyota wa kwenda gũkaiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU. I have been consulting widely among friends. As the general said, he is one of my closest friends on the continent. And I intimated to him that if there should be interest, I will myself be keen to serve the continent of Africa. Kũringana na Odinga, akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa gwĩcũrania kwa ihinda iraya na kwaranĩria na andũ matiganĩte, akiuga rĩu nĩ eharĩirie wega kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Afrika kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda rĩrĩ Musa Faki Mahamat. I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa. I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. Odinga, ũrĩa wanatungata ta barũthi mũnene wa mabarabara rungu rwa AU, arikĩte ihinda-inĩ rĩa gwetha ũnyiti mbaru kuma kũrĩ mabũrũri marĩa mombĩte AU, ũmũthĩ akĩhũrwo njeki nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ũrĩa ũmũgwetire ta gũkorwo arĩ we mwagĩrĩru mũno kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. People who have held the position of head of government, either at the prime minister level or at the presidential level, will be able to knock at the door of incumbent prime ministers and presidents without much ado. And such people will probably be the right person. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Obasanjo nĩ acemanirie na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua, arĩa matinda icera rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Murang'a, gũkĩrĩkana mĩario yao ĩrongoreirie itua rĩrĩ rĩa Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa AU. Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo nĩ ũgucĩrĩirie mawoni maingĩ kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni amwendithĩirie ũhotani, akiuga kwehera gwake ũteti-inĩ wa bũrũri gũgũkorwo igũtha inene kũrĩ Azimio, no akahinyĩrĩria nĩ megũthiĩ na mbere na ũteti wao. Gũtigwo nĩ Raila angĩkorwo nĩ agũthiĩ AU ti ũndũ tũngĩkiuga atĩ ndũrĩ na igũtha harĩ ithuĩ, no ti ũndũ wa kuga atĩ ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ tũgũcoka na thutha. Angĩkorwo nete nĩ akwenda gũtuĩka mũtongoria wa Afrika, tunasema ni asanti pia, na tumenye atĩ nĩ acangĩire na njĩra nene mũno ũhoro wa bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte, nginya democracy ya gũkorwo atĩ no tũkorwo na tũmeme tũtũ tuothe haha ũmũthĩ nĩ kaũndũ agũthĩirwo kana akoretwo aheanĩte gwĩka ũguo. Angĩiyũkia ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, Odinga angĩoya gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ Musa Faki Mahamat wa bũrũri wa Chad, ũrĩa itĩna rĩake rĩa ũtungata rĩerekeire gũthira thutha wa gũtungata kwa matĩna merĩ kuma mwaka wa 2017. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.